Santi sana, karibu sana he mundu urauga thank you muno. Thanks for answering my question, really do appreciate. Katuthi hari urauga sister yake my sister ekirwo hip replacement kuguru kou gukira iha gukira kuria kungi thina waumire ha. Hau ne okaga uguo rimwe indi ria mundu ekira cuma ino ndagitari ekira cuma ino akaga kumirikiria uria kwagiriire tondu cuma ino no nginya ingire haria tombo ihindi na no nginya irikire iganane na distance kuma nginya ingire na socket ini koguo ungihitia utige cuma ino iri iguru haria tombo ihindi kuru gukaga gukaraiha. Urauga atiriri ukuhurira cuma ino ndagitari ta mundu ahuragira mucumari ino cuma igera hau no nginya ingire hau utanakorogera uraihu wothe utonye ihindi-ini no nginya ingire haria tombo ihindi nginya haha kabisa. Riu ungihurwo utige iri ndaihu kinya hau yage kuingira kana wikire size iria itagiriire. Riu hau niho thina ukaga. Riu yarauga ni sister yake ni kuri cuma different ya mundurume na ya mutumia. Yes mundurume hindi ria kiriko riria rigukira ria atumia kaingi koguo nikio tukoragwo na sizes twaingira haria theater hakoragwo na type ta igana rimwe ukageria uga sound one by one you sample ukageria cuma wekera ukaiga size ino riu ukahingura the original cuma riu ti riu iria ciohetwo cia gwikirwo thiini wa mwene ici ni trials tugeragia different trials nginya umenyete size ya mundu. Riu ungithie handu ringi thibitari ukore ringi mundu ndagitari ndari na cuma iria ciagiriire ringi hena shortcut aenda gwikira cuma ino tondu wengi ndiriho agwikirwo iria hakuhi tondu wengi ni yathire kana ya raithi tondu nigukwira riu no operation no tuike na mbeca nini hanini ringi hena cuma ta ithatu uguo agekira iria yonekana imwe kuru gukaraiha no yagire ni gwikirwo iria yagiriire na mundu ageragia different types different combinations warie na raihu nginya ugie the right size. Kai haha bone marrow hakorwo he haria kwa haria hari muni hindi ko riri riu uyu wothe no gukorogera urakorogera thiini wa bone marrow kana nja thiini wa bone marrow o hau wahurira riu gakorogera nigetha riu cuma ikare hau ndikarikire after that tondu ona no wega kiure kiu ni ori kiure kiega muno tondu angi mokaga magakuhia kuru kuma gugakuhia ringi akorwo ni arikire ni arikire muno atanekera thimiti ni arikirie cuma iyo muno kana agikira thimiti ukiaga kunyita uria kwagiriire akianjia gukinya ngoguo na guthii na mbere cuma iyo ikirikira nikio x-ray iria ya bata muno muthenya uyu ungi kana korwo ndekirire thimiti wega riu ri mundu ta njira atiriri wauga cuma ici ciarutwo itiendagio? Aca itiendagio itingisanitizwo icikorwo kuri andu angi? Aca kuma hindi mirimu ino ya kiriu yokire tene ni gwathie andu ni mageragia gwika uguo no kuma hindi ya mirimu ino ya kiriu yokire it's against the government regulations kana medical regulation kuruta cuma gwikira mundu uyu ungi because of the risk of cross infect andu. Okay, tondu twari horo wa mahindi ri nginya ungiuneka kiero ri cuma nayo ya kiero ikiragwo uria urekira ino? Aca kana ya muthirimo iyo ni cuma mwanya ndio kana cio hindi ingi iyo ni plate and screws ako kariga plate kana turima I should have brought it wekira riu ukanyitithania hindi ako ni riu ni kuguo kari take a straight wekira plate and screws iyo ni ya guthondeka a fracture kana ihindi riunikite ino ni cuma ya guthondeka arthritis only arthritis ya hip joint na arthritis ya knee joint ati undu My grandmother has been having arthritis since 2003 and her legs are always cold. What can we do, please? Again, tukoragio the grandmother twasime mundu na miaka tu twakuma 67 ici ni cio riu raini neno agathio ni ndagitari wa mahindi ahurwo mbica akone arthritis na kinyete stage ino nio no ti andu othe makona arthritis mekagirwo cuma ngwenda kuuga uguo tondu arthritis kwa 3 stages hari ino ya iranjia itawa mild na ithiangite moderate na ithiite mwisho. Riu twahura x-ray ni mundu auga ino arthritis ni hindi iranjia tukauga treatment ni painkillers tukauga kaheo dawa tukauga physiotherapy
nĩ ĩteithagia mũno gũcaria ciĩga na tukauga rĩngĩ kũnyihia ũritũ as beginning. No rĩu yakinya end stage atĩ ihinda rĩkomerere rĩngĩ, ihinda rĩrathigatha rĩngĩ, this is when now you say severe arthritis, ũgekĩra cuma. Kũinama ũrĩa andũ mainamaga ũguo rĩ magekũnja ta mũgararĩ no correct toguo aikonora kĩhota kweheria boregendi rĩ mbaco rĩ no hote kũrũnga mũgongo mũinamu. No rĩ kĩũria kĩega mũno. Ndaririkana cũcũ witũ niĩ ngĩkũra korwo ndarĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ hĩndĩ ĩyo nĩingĩamũrũngire. Ainamĩte ũguo biũ na thĩna ũcio ũkoragwo umĩte mũgongo, koguo ti joint-inĩ. Ũkoragwo umĩte ha? Lower back, mid to lower back haha mũgongo. Nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ona mathi magĩkorwo mahĩndĩ mokaga makahũtha, makagĩa na kĩndũ gwĩtwo collapse. Ihĩndĩ rĩkahũtha tu rĩkaunĩka na njĩra hũthũ, rĩkagĩa na wedge, agathiĩ ainamĩte ũguo. Acio rĩu twĩkagĩra kĩndũ gwĩtwo corset, ekoho corset haha ũguo ĩkamũrũnga ũguo. Ici ciĩtagwo corset Kabisa. ya plastic mwanginya nĩ ũndũ wa nda kakayo nĩ corset tofauti. Hau nĩ waingĩra nguo-inĩ ĩyo corset, ndiraria ũhoro wa corset cia nguo iria tumia mekĩraga. Nĩ ndĩraria ũhoro wa corset cia cuma kana cia plastic iria cikagĩrwo kũrũnga mũgongo. Rĩu ũthĩnje mũgongo? Aca yũkagĩrwo nĩ brace, nĩ ta tũgagĩra brace ikagĩrwo ho. Ndanona I have a friend warĩ India ndamuonaga akĩoheo. Ũkoheo Weha nĩ gũ-correct? Tira, yes. Wagĩte gũteithia matumia nĩguo nyonaga marĩngĩ. Athuri magaga kũinamĩrĩra nĩkĩ? Tondũ athuri mainamagĩrĩra amwe no kaingĩ atumia nĩo magĩaga mũrimũ ũcio wa osteoporosis, tondũ marĩkia gũkinya mĩaka ĩno ya kũhinga ũciari mahĩndĩ mokaga makanjia kũhũtha, makagĩa na osteoporosis. Tũhĩndĩ tũu twara twa mũgongo tũkanjia gũ-collapse one by one, akainama. Kĩo nyitaga atumia. Arauga, please ask the daktari about very painful illness they call cold shoulder. Ũngĩ ndenda kũrĩa ici ndĩcinyitithanĩtie. Ũngĩ nake akauga, good morning, thank you for the show. Please ask daktari, I have my shoulders are very, very painful to a point that I can't sleep at night. What should I do? Okay. Reke twehere kuma arthritis, twambĩrĩu tũingĩre mathĩna mangĩũka ma kĩande. Kĩande nĩ gĩkoragwo na joint, koguo no kĩgĩe na arthritis. No ngwĩciria ũguo ndaigua ciũria icio cirauma harĩ mũndũ ũtarĩ kinyĩtie mĩaka ya arthritis. Harĩ nyama ĩkoragwo harĩa kĩande-inĩ ĩrĩa yoyaga guoko igũrũ ũguo, rĩmwe nĩ yũkaga ĩgatuĩka, ĩkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo a tear, ĩtagwo rotator cuff tear. Ĩyo no ĩrehe that kind of pain. Nĩyo no arauga very painful illness called cold shoulder. Yes. Ngwĩciria hũthĩra rĩtwa rĩu cold shoulder, no tugaga frozen shoulder. Ngwĩciria nĩ raini ĩyo nĩ anyita raini ĩyo. Nĩ mũrimũ ũcio tũkuga ũhoro wa inflammation thĩinĩ wa kĩande, ĩkanyita nyama iria ciaragia kĩande, ikanyitana, akagĩa na ruo rũingĩ mũno, ĩtagwo frozen shoulder. Treatment nĩ ĩrĩkũ? Physiotherapy na medication. Kwa physio na akaheo dawa. Tatwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ũrĩa mũndũ akomaga rĩ no gũteithie kwaga kũgĩa arthritis? Aca, mũrimũ wa arthritis ndũkonainie na ũrĩa gũkoma, no ũrĩa mũndũ akomaga no ũteithie kũnyihia mathĩna ma mũgongo, tondũ mattress ĩrĩa ũrakomera nĩ ĩkoragwo na nĩ ĩteithagia ndũkagĩe na mũrimũ wa gũturwo nĩ mũgongo. No nginya ĩkorwo ĩrĩ high density, tugaga high density kana orthopedic. Kaingĩ orthopedic mattresses rĩu icio nĩ itateithia mũno, tondũ spine yagĩrĩirwo nĩ gũikara ĩrĩ straight, koguo ũngĩkorwo ũrakomera soft mattress, ũkorwo ũkomete ũtukũ wothe ũkomeire soft mattress, mũgongo ũkaga ũgekũnja, ũgakorwo rĩngĩ nĩ wekĩra pressure on the disc, disc ĩyo ĩkarehe thĩna ũrĩa tũkugaga ũhoro wa sciatica, nerve ĩyo ĩtagwo sciatic nerve. Koguo tũrekomendaga high density orthopedic mattress. Ndĩkĩrĩ goro mũno ndio na ikĩthi huko. Reke tuge high density tu, no just a normal high density. Okay. You know, the more orthopedic is expensive, but high density will do the job. Nĩnyonaga
uthiĩte thibitarĩ ũcio mũkoragwo andũ magatuĩka nĩ maracurio atĩ kunĩka no gatuĩka kũringana na ũrĩa arathĩnjagwo rĩ nĩ mũndũ aikarĩte acurĩtio nĩkĩ mũkoragwo mũgĩthondeka iyo ĩtagwo traction na no ũcurio nĩ ũndũ wa kunĩka ihĩndĩ ta rĩu ihĩndĩ rĩa kĩero kana ihĩndĩ rĩa ũcio ũrĩ na thĩna wa haha ũguo ngingo na traction ĩheanagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ disk nĩ ĩkomeirwo harĩa mũgongo ũgekĩrwo kĩrĩa neck traction kana back traction kagucio kũhingũra harĩa disk-inĩ harĩa ĩkomeire nerve nĩgetha ĩrekie nerve na mũhĩndĩ ũyũ mũndũ aturagwo rĩ ta mũgongo ũcio rĩ ĩti nerve ĩkoragwo ĩ ngomere koguo korwo nerve ti ngomere ndangĩturwo ona ti gũkomera rĩngĩ nĩ kũhutio nĩ disk tondũ mũgongo ũkoragwo na ihĩndĩ nĩ hakoragwo na spinal cord hau spinal cord ikaheana nerve rĩu disk rĩmwe nĩ ĩhutagia nerve yahutia nerve ruo rũu rũthiaga harĩa nerve ĩyo ĩthiaga ta rĩu ũngĩhutia nĩko ihetwo namba ĩngĩhutia namba 5 ĩgũthiĩ harĩa kĩara kĩrĩa kĩnene ĩngĩhutia namba 3 ĩgũthiĩ harĩa mũthimo-inĩ ũguo nĩguo gũthiaga koguo mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo mapĩtwo kuma brain na nerve andũ aya moyaga mahĩndĩ nĩ kũrĩ hena mũthuri ũmwe nĩ magereria ririkana rĩtwa rĩake wega body builders mahiga mũno kwa macuma ũkora makũrarĩ makorwo na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ wathiaga ũguo rĩmwe na angĩ makorwo rĩngĩ nĩ maranyua ndawa ici gwĩtwo steroid kana anabolic steroid rĩu nĩgetha rĩu nyama ici nenehe agĩe na gĩcoka no makora rĩngĩ nyama icio igatuĩka very weak ĩkagĩa na kĩndũ gwĩtwo rupture kũigua rĩngĩ mũndũ arathire gũkinya hanini ũguo nyama ĩratuĩka tondũ steroid nĩ ĩteithagia nyama kũneneha no yũkaga ĩgatũma tendon ĩtuĩke weak nĩ nene no ndĩ na hinya mũingĩ ĩka rupture easily teke njũrĩrie rika ritũ na njenga kana na atumia nĩ kũrĩ supplement inyuagwo nĩ ũndũ wa kũmenyerera mahĩndĩ tau no atwĩra rĩrĩa atumia makinya menopause nĩ ũndũ wa gwĩciria ona thĩinĩ wa mathugumo nĩ ũndũ wa calcium gũkiuma nĩkĩo gĩtũmaga hihi makorwo mena mathĩna harĩ mũndũ ũrenda gũkũra na thayũ ndagĩte ũrĩa ndakanaina mbere nĩ kũrĩ supplements mũheaga andũ okay ũndũ wa mbere nĩ to live what we call an active lifestyle ĩno tuga sedentary no koma hau kaingĩra ngari harĩa kaingĩra nyũmba ũkauma ĩyo ti lifestyle njega na mahĩndĩ na marũngo nĩ wega gũkorwo na some form of exercise kana activity tondũ icio nĩ citũmaga mahĩndĩ magĩe hinya wa kerĩ mũndũ akinya rĩu tũkuga menopause nĩ wega makarorwo kana mena thĩna wa osteoporosis nĩgetha akaheo supplements cia calcium nao aya angĩ magĩa na early arthritis tugire early arthritis ndĩkagĩrwo cuma ĩheagwo supplements na icio ũraria ũhoro wa ĩtagwo glucosamine na chondroitin ici nĩcio iguaga citagwo akina joint care angĩ magecita osteocare icio cut move icio nĩ cia kuongerera lubrication harĩa joint-inĩ na kuongerera hinya mahĩndĩ-inĩ he ciũria irerehe haha nyingĩ mũno na kĩũria kĩracokerwo mũno burning sensation ya feet ũyũ akauga what causes burning sensation of the feet ũcio ũngĩ akauga good morning niĩ ingĩkĩra iratũ flat nĩ nduragwo nĩ thũng'wa na ngagĩa magũrũ makwa magatura mũno ũcio ũngĩ akauga nduragwo nĩ kũgũrũ kũmwe ikinya na thĩiniĩ thĩna wahota gũkorwo wĩ ũrĩkũ makinya no gwĩta kĩũria kĩega mũno no gĩtikonainie na arthritis no wega tũcokie kĩũria kĩu harĩ mũrimũ wĩtagwo plantar fasciitis mũrimũ ũcio wĩtagwo plantar fasciitis ũnyitaga haha ndira-inĩ harĩa itende-inĩ harĩa kĩanda tondũ nyama ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ a maintain kĩndũ gĩgwĩtwo foot arch ya kũgũrũ ĩkoragwo ĩnyitĩte hau ndira-inĩ rĩmwe nĩ ũkaga na wũimbo ĩgatuĩka harĩa thĩinĩ ĩgatũma mũndũ aturwo nĩ ndira wĩtaga plantar fasciitis ũcio mũrimũ ũcio ũthondekagwo na gwĩkĩra kĩratũ kĩna ndira koguo ndagekĩre flat shoe gwĩkĩra flat shoes na ũkaheo gel pads cia gwĩkĩra harĩa kĩratũ-inĩ soft cushions iria iteithagia harĩa ndira ndĩgature tarĩ kamuto ga gwĩkĩra kĩratũ thĩinĩ alafu burning sensation handũ hothe na burning sensation mwĩrĩ mũndũ no nginya ririkane ĩyo nĩ nerve
koguo ũngĩona burning sensation harĩa kũgũrũ kaingĩ thĩna ũkoragwo ũrĩ mũgongo navu ĩkahutio harĩa mũgongo ĩgatũma harĩa kũgũrũ gũtuĩke sensitive. Ũyũ nake aroria, hi daktari, I have had knee pain for a long time now. One doctor told me kuna shindano atanidunga and the other one told me I need total knee replacement. What is the injection? Nagasoka Kawa, thank you Kimore for the informative session in the morning. Yes. Tugire arthritis yukaga 3 stages. Harĩ tugire mild, moderate na severe. Ĩrĩa ĩranjia, ĩrĩa ĩthiangĩte, ĩrĩa ĩkinyĩte mũico. Ĩno ĩranjia nĩ ĩgakinya hau gatagatĩ. Rĩmwe mũndũ aheagwo an injection ĩtagwo steroid injection. Steroid. Ũgũthecwo kũ? Iru thĩinĩ harĩa thĩinĩ. Wekĩra injection ya steroid ĩtagwo depo. Okay. Kana Diprofos. Igekĩrwo tondũ steroid nĩ anti-inflammatory. Ririkana nginya harĩa angĩ andũ marwaraga arthritis makaheo prednisolone. Icio ũguo. Rĩu igekĩrwo harĩa joint-inĩ ĩgateithĩrĩria inflammation ĩkanyiha no ndĩgũcenjia joint ĩyo. Yakinya stage-inĩ severe ũguo arauga atĩ endio nĩ ekũheo injection. Either an injection nĩ eheo moderate arthritis but severe arthritis ni shuma. Severe arthritis. Severe arthritis is no other treatment for severe arthritis. Ũngĩkĩra shida no ũgwĩkĩra steroid. Tondũ severe arthritis means ihĩndĩ nĩ rĩonũkire biũ, hena kĩronda harĩa ihĩndĩ-inĩ. Nĩ tondũ ũngĩkorwo ũgĩe na gũtihio ngothi ũguo. Mwahingũra mũndũ akoragwo ihĩndĩ rĩkoragwo rĩna kĩronda. Koguo hatirĩ kĩndũ ũngĩkĩra hau kĩhonie kĩronda kĩa ihĩndĩ tiga cuma. No ũcenjie ũrute rĩu hau. Ũrute rĩu hau hothe hena kĩronda kĩu kĩa ihĩndĩ. Rĩu kuma hau nĩ cuma. Plastic cuma. Kaihĩndĩ rĩrĩ is a tissue. It is tissues. Nĩ rĩkũraga? Ĩkũraga. Ta rĩu haha ũtinĩrie rĩ na paso rĩ. Nĩ rĩgakũra? Aca mahĩndĩ makũraga nginya mũndũ akinya mĩaka 19. For men nĩ mĩaka 19. Arĩa atumia nĩ mĩaka 18. Ũraihu waku hau nĩho ũkinyaga. Koguo mase aikare ũguo. Nĩ macitini ndoiga. Nĩ njenga. Harĩa atumia maratwandĩkĩra atĩrĩrĩ harĩa ndira atĩ turaga nĩkĩ kĩu akaigua ta ĩyo nĩ kugaga tauga plantar fasciitis nĩguo ĩtagwo. Nĩ tũhĩndĩ. Ti kahĩndĩ nĩ nyama harĩa ndira-inĩ na kaingĩ gũkorwo nĩ arekĩra inappropriate shoe wear. Agekĩra iratũ ici cia ngũhiũ hangĩthiĩ nako. Icio mĩkanya ĩyo. Stiletto ndũĩ. Icio mĩkanga. Kwĩna imwe njenga ndĩronire nĩ kĩrakinya haha ũguo. Kĩratũ. Rĩu ndira yake haha. Wothe nĩ mũng'ang'i. Nĩ weyo. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga marware. Ĩgakorwo rĩngĩ harĩa kĩratũ kĩkĩene gĩtirĩ na cushion. Gĩtirĩ na handũ hahũthũ kana harĩa guo hangĩtũma ndira yake ĩkinye handũ hena insole ĩrĩa ya thĩinĩ biũ. Ici ikorwo irĩ very hard. Yakinya harĩa ũguo ĩgekĩra pressure ndira-inĩ, ndira nayo ĩkarehe thĩna nyama-inĩ. No kwĩna tũngĩ ndĩrona iroka na nĩ njũĩ njenga nĩ ekũnjũria ndĩramenyera kũrĩ. No ũkona kena harĩa thĩ nĩ ka flat wega decent. So ĩkorwo rĩa gũteithĩrĩria gũ-spread the weight. Yes, ĩgakorwo rĩ flat. No ma encourage mekĩrage ta icio. Mũndũ rĩu wĩna gathĩna gaka ga gwĩkĩra gũkorwo na thĩna ta plantar fasciitis. Rĩu icio nĩcio iratũ iria ciagĩrĩire. Okay. No ngiragwo ũngĩũria nũ wa design iratũ icio no nginya design ĩyo mĩkanga ĩyo ũramĩte mĩkenya ĩyo mĩkenya no nginya ĩkorwo ya design ĩyo nĩ mũndũ mũrũme. Wa gũkorwo ya design to nĩguo na inyuĩ muonage wĩra wa kũruta. Tondũ nĩguo tondũ ndigawo mũno no wĩci. Tũrathondekire iratũ icio. Tigire na wĩra. Hau hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Joe Mũraya njenga aroria atĩrĩrĩ, weight versus lower back pain. Yes. Nĩ related? Yes. Strong nĩkĩo tuga the weight ĩrĩa ũkuĩte nĩyo determinaga pressure ĩrĩa ĩhetũkĩra harĩa back. Tugire hena kĩndũ gĩtwo disc, hena kĩndũ gĩtwo nerve. Koguo gũkorwo na thĩna wa disc, ũkorwo ũkuĩte ũritũ mũingĩ, disc ĩyo ĩthiaga ĩgekĩrwo pressure, ĩkahihinya nerve. Nĩkĩo tuga lose weight if you have back pain. Akorwo na thĩna wa mũgongo, losing weight helps. Weight na maru na ndira. Kaũndũ kangĩ gatũmaga thĩna ũcio tukuga ũcio wa gũturwo nĩ ndira nĩ sudden weight gain. Rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ ahete nda
awada witire ugereka during pregnancy akaya na guturuku ni ndira kana ringi gain weight suddenly kana kurugama ihinda inene kana gwikira iratu iria itagirire. Three things: kurugama ihinda inene, andu amaruta wira wa kurugama makuite indo tae kandi korwo hari uguo haria ngigiri hari uguo kwa UN masaraita macuma iria korwo anyitite hau no ndo is a security officer kanjira ni aratu ni ndira riu tukora riu uwira either cenjie riu wira ucio wake tondu ni security officer ahete akuite cuma nyingi muno cia masaraita macio maku riu weight yothe gathi hara ndira-ini tugacenjia cue tukakahe rubber saw na tugakimura riu akagĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ alternate. Mũtwarĩre wa ngari ũrĩa tũcocagira kana andũ arĩa matwaraga ngari kũndũ kũraihu koigua nĩaumire Mombatha nĩathire nginya Raba nĩathire imwe yathie Tanzania ile igathiĩ Uganda igathiĩ ũguo nginya Rwanda nginya Burundi andũ acio nĩmekoraga mena mathĩna macio. Ona kaga nkuria tondu nake ororia atĩrĩrĩ thanks for the show. My question to Daktari is I'm an Uber driver and my back normally aches at the lower part. What might be the problem? Onoguo nĩguo ngwendaga kuuga rĩu matikoragwo na mathĩna ma kũgũrũ harĩa ũguo ndira-inĩ acio rĩu makoragwo na thĩna wa mũgongo nĩ ũndũ wa posture ike manifest no agĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩngĩ numbness kana kũigua rĩngĩ ta kũraganda no thĩna ũrĩa mũkoragwo naguo mũnene nĩ back pain tondu wa gũkorwo na posture aikarĩte nayo ngari-inĩ. Ta rĩu Uber nĩ ũkuona rĩngĩ gatĩ ka Uber nĩ kanini ũguo mũgongo ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo lumbar support. Acio rĩu tũmeraga magũre kanyamũ gĩgwĩtwo lumbar support kana gekagĩrwo nĩgetha rĩu mũgongo ũgetirwo ũguo kapiro gakorwo kahana gapiro no nĩ designed ya ngari ikagĩrwo harĩa gĩtĩ gĩa ngari ũga slide down rĩu aikarĩte rĩu ndaikarĩte in the right posture aikarĩ na straight posture ĩyo nĩyo tukidrive ngari tubatiĩ kũdrive toguo tuikarĩte ũguo kabisa ũguo 90 degrees ũrũgamĩte wĩtirĩte straight nĩkĩo rĩu gekagĩrwo lumbar support nĩgetha rĩu gĩgagũtwara straight na in fact ngari ici rĩu nene taici na jenga na motwaraga ikorwo ifitĩtwo na lumbar support button atĩ ũngĩhihinya ũguo no increase lumbar support icio rĩu nĩcio iteithagia. Okay. Oyarauga, please tell Daktari to talk about tendons and backache and knee ache. Is there any connection? Sometimes I have those pains. Aleto Rose. Okay, tukwarĩtio rwa knee ũcio twaria ndeto cia knee. Tendon nĩ agweta tendon nĩ mũrita. Tendon nĩ mũrita ũrĩa ũnyitithanagia nyama harĩ ihĩndĩ. Koguo nyama ciothe cia mwĩrĩ ihutagia ihĩndĩ na tendon. Nayo ligament nĩ iria inyitithanagia ihĩndĩ harĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩngĩ. Icio nĩcio difference yacio. Tendon nĩ gĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo inflammation, kaigua kĩndũ gĩgwĩtwo tendonitis. Tarĩu no ũgĩe na tendonitis ya haha iru-inĩ kana ya haha kĩndũ gĩgwĩtwo mũtari. No mũtari Achilles. Ĩyo nĩ very common. Mũtari. Ũkagĩa na wĩimbo kana rĩmwe ũtuĩkaga hau na ũtuĩkaga kaingĩ na reke njuge ũũ kaingĩ nĩci ceremonies cia team building. No mũkaga nĩ Inooro TV mwathiĩ team building itara mũico kũingĩra gũtwara kĩrĩa tuge baithikiri ĩno gaikia no gaikia akorwo rĩngĩ ndaraingĩra hau nĩ mathiĩ competition nĩ njĩra ya gũtwanga mĩaka 20. Yes, agekĩra too much force kana makauga rĩngĩ marenda gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo football team building ndarĩ athaka mũbira kana mountain hike kana kuga atĩrĩrĩ arenda gũkuo ũyũ ũngĩ team building makuane ndamenyerete gwĩka ũguo ĩgatuĩka yo nyene kana wa join gym kabisa. Koguo nĩ wega gwĩka training before you get gwĩka icio extreme sports. Yes. Ndenda tuikirie tugicokereria uyu aroria hai Kimuri, CS inaweza leta shida ya arthritis juu mgongo yangu huuma sana after 2 CSs. Sisi from Baringo. Ugina Kyakoria, good morning Daktari. Please, twere kana arthritis no ihono na ruo rũrũ kana no rũthire ngwĩciria na ruo rũingĩ mũno. Oria twere kana arthritis no ihono na ruo rũrũ kana no rũthire. Ni imwe cia cio. Reke njikĩrĩrie kaka. Kũratuĩka atĩ ikarĩrĩ-inĩ rĩete Bredon matonga-rĩ nĩ marekĩra kanyamũ ka mbeca getagwo wallet. Ũkona ta mũndũ ta araikara ũguo
taraikara na meri wega ati kana hihi wallet ni rehaga kana back pocket kana ni rehaga thina na ningĩ njenga ũrĩa twĩyohaga mũcibi ũguo tũgĩtwara ngari mwĩyohere ũcio wa mũcibi rĩ hihi nĩ ũrehaga mathĩna ma mũgongo kana arthritis. Ici ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria ici ciothe ndagĩtarĩ twĩna ciũria 755 iria ciũkĩte gwa kahinda gaka nĩ tũkũgeria o ũrĩa wothe tũngĩhota gũcokia tũngĩremwo nĩ kũrekia ũmũthĩ rĩ ona wiki ĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere. Okay, nĩguo. Asanti sana tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.